na otoria mwirore wa Inooro TV oi ati kumana na mbura nene iria irathie na mbere kura kundu gutiganite guku bururi-ini guriri ni itura rimwe rirakorirwo rikihutio ni ituika inene riria riratigire andu atandatu makuite mutino uria urahanikire muthenya wa ira na ni gitumi kiu gicungiriirie muikariri giti wa budget guku bururi-ini uria noe mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kunyitanira na atongoria angi a guku kaunti ya Murang'a guka gucerera micii iyo na tondu twinake ngwenda tunyitanire nake mwecimu atwi mwe kwa mwe twire ndumiriri iriku ureheire kana uteithio uriku ureheire andu a guku gituge. Thengio muno Victor na andu othe a Inooro TV tuka kuheana ndumiriri ya macakaya kwambiriria muno makiria kuri aikari othe a area no yothe ya Murang'a county tondu mwe witu ahutio ithuothe ni twakihutio na tuka kuheana ndumiriri ya macakaya kuri family iria irakorirwo igete andu ao nyindo wa landslide ria turare nayo guku na ne tukwenda tuheane ndumiriri itu turi atongoria ria tuoka na atongoria ria matahotete gukinya kwambiririo hario president na tumere Ngai athie na mbere na kumahe thayo. Wa keri Victor ni ngwenda njuge ati ithui ta bunge ni tukwenda kunyitanira na thirikari nene mahinda-ini maya na chairman wa budget ni ngwenda kuria andu aria othe marahucika na maundu maya tafadhali tondu twina mbeca budget-ini muhuthire no tungikorwo mbeca iria cie budget-ini ti njiganu gatiba ya Kenya ni ri yati kwitagwo 223 yugaga thirikari no ihuthire mbeca ona iria tari budget-ini macoke marehe bunge tuhure muhuri koguo no nyende kumoria maundu-ini maria matukorete tondu andu a Kenya ni marabatara uteithio munene muno na ni cigo nyingi na no gukorwo mbeca iria ciho ti njiganu no ihuthike tugacoka guka kuria muhuri wa mbeca icio hau baadaye. Wa keri Victor ni ngwenda njuge turi na indo nyingi muno ithukangitio wa mbere muno makiria ni mioyo ya andu aria matete mioyo twina barabara twina indo nyingi muno ikoretwo ni kunidi repair ona icio ni njui tugithie na mbere maundu-ini ma budget ni tukubudgetera niguo maundu macio maikare wega na ngirikia njuge twina indo tuoka nacio na kuri indo tugukorwo tukidistribute ta thirikari kundu kuingi iria cia irio na non food items koguo andu a Kenya o haria mari ni tukugeria muno juhudi tumakinyire no muno makiria mundu akegitira haria angihota. Thank you muno ni tugukorwo tukiaria muno twambe twarie na mubunge wa guku mwecimu tiga guku kuratwikira ni njui kwina andu angi maraikara kundu mari ugwati-ini ritana riaku ni ririku? Thank you muno Victor na andu a Inooro ritana riakwa no uria nduraritie hwai tondu turari na ikaria guku mathioya guku ngutu andu mambe metikire kumana kuria iharuruka-ini tondu mbura ino nditigite kura na ni twiritwo ni weathermen ati raura ni undu wa climate change na global warming twambe twitikire tondu cukuru ni hinge twambe tuke guku these are temporary shelters niguo kuria gugithondekwo na kaundu kau kangi Victor ni twito gutu location ihutitio ona kuria Kiru ward Kagumo-ini location ni mahutitio ona kuria Gikindu Kamasharia ward ni mahutitio koguo non food items na maundu mari indo iria ciothe tukuheana guku tukuheana imwe guku na tukuhuthira ngari cia CDF na ngari iria ingi kuhakikisha na andu acio mahutitio kuria Kagumo-ini Kiru ward to ni ahutie na aria kuria Gikindu Kamasharia ward ona one magu support. Thank you muno ucio niwe mubunge wa guku na mwecimu wa Betty Maina maabitha urathi wa riera marauga mbura no igithi na mbere kura ritana riaku kuria Kenya na muingi wa Murang'a ni uriku? Nyambe njuge ngwamba heane ndumiriri yakwa ya macakaya he mutumia murakuria na ciana ciake ithatu na he muthuri marakuria na mutumia wake koguo nyambe heane ndumiriri yake ya macakaya na njuge guku turi gutu primary kuna families kuna andu 50 tukite kuiga guku ni undu wa temporary displacement njuge atiriri tukuhoya ruhonge rwa ministry ya interior tondu mena system njega kina haria athuri a nyumba 10 andu all maorore guku Kenya map out all the red flags kana high risk areas handu hothe hena mwatuka kundu kuria prone gukorwo kwina landslide andu all the mero mathegio darasha ici cironekana cikimomoka darasha icio cibloko completely ni turakinire tuna matacuke makinya makuga ati thaici andu mambe marugamie ukui wa boat na wa kanuzu no ni tukwenda kwihoya andu itu twitikire guthikiriria o toria twathikiririe hindi ya covid thaici ni kuru makiria twitikire guthikiriria mataro ma thirikari na kwigitira tigukiga na njuge ni twacokeria mubunge wa guku Kiharu
he's a MP for a neighboring constituency nä gwä tä kä ra gå tongoria Murang'a na eka gä tä o kä nene må no tå ke tå nyitä rä re victims na nä onanie tongoria na nä tå mwendete må no. Thank you muno. Na njire ndagika imwe tu twarie na seneta tiga guku gitugi kwina kundu kuingi kwina matuika kaunti ya Murang'a ritana riaku kuri thirikari ya kaunti kuhuthira kigina wega ni ririku? Thank you Victor, na ngiheana ritana riakwa kuri thirikari ya kaunti nyambe njoke o ringi hengere andu aguku muno akiganjo guku ngutu rabi o ringi turari guku hwai na mwashimba mugo tumere o ringi pole na nituguthie na mbere guka tukimangetagia kinya tuone ni gwathie wega umuthi tuka na mwashimba wa Ndindi chairman wa budget and appropriations nigetha tuke atwire mibango ya thirikari na kigina uria maiguite na nieka wega atwira mbeca iria ciono ciambe ihuthike mau mangi macoke kuhanagagirwo thutha ngigikohoro wa thirikari ya county ndikiuge o county ni bataire kuiga kigina igiri hari igana gicunje kia igiri hari igana hari mbeca iria tumagayagira kuria Nairobi cietagwo shareable revenue ni undu wa kuhangira mitino teno riria yoka na to riria mitino yoka tugerie muno ri kuhuthira mbeca icio nigo ndira MCA wa Iragu haha gicunje kiu kihuthikage ona horo wa kugitira na koguo nikio tugiukite tuthina mbere kunyitana na andu aitu turathie nao na mbere kinya riria tugakinyia muico na andu aitu ni makiona ni tuoka na mwecimu wa Ndindi Nyoro uroraga ya indo na ni mundu witu ni mwanake witu na ne ciragia andu aguku na Kenya yothe na njira nene muno na koguo no njire andu ona makamwiciragia ona turi ona mutino. Kwa hivyo poleni sana andu aguku na tuthie na mbere gukorwo na nyuno akorwo guguhana gutuike makubatara magurirwo migunda ingi migunda itari no gwati tocio chairman wa budget twinake haha no indo ikugayo magurirwo migunda kundu kuria kwagiriire thirikari yo ena kuu. Thank you muno. Thank you muno. Na wona twauma haha ni tugukorwo tugithi na atongoria ya matura-ini mau nigetha no akigua matiukite moko matheri megukorwo makimatwarira indo iria mamarehera na koguo ni undu wa mohoro maria megukorwo makirumirira ni tugukorwo tukirehe mohoro na njira nyandanduku andu-ini ha muhuri mbica witu Dennis Kabiru kuma guku ngutu mathioya ritwa riakwa ni Victor Kinuthia no mbere ya tuthiete na mbere na mohoro twambe tuone ndumiriri cigana ona cia wonjoria tugucokereria. Experience the coastal bliss with View Travels